Kevas ni na Jesu twĩ ndũgũ na ndĩ mwana wa thamaki na ningĩ gĩkenete nĩ tondũ we arĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndĩ thĩinĩ wake twĩ haha nĩgetha tũkuonia ũrĩa Kristo ekaga no tũtikũigino ũrĩa Caitani areka na kũhinyĩrĩria andũ. Tutacokera hau. Twĩ haha tũkuonia ũrĩa Kristo ekaga no tũtingĩigino matharaita na njĩra ciothe Caitani ahũthagĩra. Tondũ Paul augire atĩrĩrĩ, ndaroga ngundi ciake o ũguo agĩikia rĩera-inĩ. Tũgĩikia rĩera-inĩ. Ũtakũmenya ũrarũa. Ũraringa kĩ? Nĩgetha ũmenye ũraringa kĩ. Nĩgetha ũmenye okorwo nĩ area kwanyu ũbatiĩ kũhoya mahoya mahana atĩa. Okorwo nĩ gwaku nyũmba ũbatiĩ kũhoya mahoya na atĩa. Tungatĩte ndiroho atĩa we? Arĩmi marakiuitũrĩte mũciĩ. Na magĩrĩirwo ũciĩka ndawa itithiraga, ũcihe ndawa itithiraga. Kwanja he mũtumia ũramakirie ũrokire, haramakirie bũrũri. Mũtumia ũrokire na anjĩra atĩ we mwenyewe atĩ akomete gĩtanda arotaga aikĩtio nĩ anti yake kabati-inĩ kahingwo. Arabu kĩrĩa kĩramakirie nĩ haha atĩ ona mũndũ oka gĩtanda-inĩ agĩteithĩrĩria gĩtanda. Nona agĩũkĩra hena mai hau gĩtanda-inĩ. Ma mũndũ mũgima gĩtanda no ũkomete gĩtanda-inĩ gĩaku warota mũndũ woka athiĩ kahinda hau kanene na we ũgĩcoka gũkĩra rĩ o harĩa ũkũrotaga rĩ nĩ athire ho koguo gĩtanda gĩaku kĩna kahinda kanene. Harĩ my friend ũrarotire I mean mũndũ wake. Yes. Tarandĩti mũirĩtu fulani. Oh, okay. Kũrota. Ũririkane ĩyo nĩ kũrota. Nĩ kũrota. Na ararota makĩrũa na mũirĩtu ũcio. Na arekora e mũhare. Okay. Na ndĩrona nginya kĩrema. Rĩu hau naho ũgakĩrigwo ũguo nĩ atĩa. Kiuma kĩroto. Na arona nĩ akũhara na ũrokĩra wĩna kĩrema. Fred reke ngwĩte ona tananjĩre njuge atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wendaga gũtũraga okire. Ũyũ arĩ mũndũ mũnene mũno kwa ngoma. Na nĩ twaugire mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ mũndũ ta tita wa chawi, tũrĩ ũhoro wa level ya mchawi. Tũrĩ ũhoro mũndũ warĩ satanist. Mũndũ wa served the kingdom of darkness for 56 years. Mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa kũndũ kũnene tũkorwo haha. Na mũndũ warũgamagĩra Africa ng'ima na Asia ng'ima. Na twaugire nĩ mũndũ wa gatatũ kuma kwĩ gwĩ Saitani. Don't joke with that man. Mũndũ wa gatatũ kuma gwĩ Saitani. Na twaugire Saitani namba 9. Tukiuga mũndũ ũcio ũngĩ ũrũmĩrĩire harĩa rĩ akorwo high priest wao ũrĩa ũkorwo akĩoperate from America. Tũcoka tukiuga ũcio ũngĩ rĩ nĩ advisor wao ũrĩa wĩrĩgĩte kũneana soul yake. Arabu tũgĩcoka tukiuga rĩu ũyũ arĩ namba 6 tondũ no mena wa gatatũ. Na tukiuga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire korwo namba 6 tondũ ahetwo assignment ya Antichrist. Na tukiuga already Antichrist nĩ aingĩrĩte thĩ. Na nĩ uga andũ mamenye ũguo. Antichrist nĩ aingĩrĩte thĩ. Na kwĩna maũndũ marahanĩka bũrũri thaa ici. Na nĩ amũtarĩirie nginya ũrĩa Antichrist aciarirwo. Ndakũria nĩ amakirie mũno. Atwĩrĩte atĩ Saitani akomirwo na mũtumia ũmwe Mũrũmu. Na ũririkane Bible nĩ yugĩte Antichrist akauma Rome. Na thaa ici tũraria ũguo. In fact ngũririkana hĩndĩ ĩyo twaragia nake agĩtwĩra atĩ ngoma na nĩ kwenda andũ manyite wega mũno. Ngoma nĩoĩ kahinda nĩ gathiru. That's a statement. Actually hingo ciothe tũngĩamũhũrĩra thimũ tũkĩmwĩka deliverance na ndũkariganĩrwo nĩ magiragia tũmiti koguo tũmũkĩgera deliverance thimũ-inĩ. In fact Frothi ndikanda kũrĩ hĩndĩ twathire komiti. Tũgĩthiĩ komiti nake no tũkĩmiti personal secretary wake nĩgetha tũmũhũre deliverance. Tũgĩthiĩ na gũkũ nyũmba ici sehemu ici we cia magegania mũno na gũkũ we. Ndigũkĩenda ngĩgweta nĩ ha. No tũgĩthiĩ sehemu cia magegania mũno. Ĩno twathire gate-inĩ tũmwetereire tũingĩre kũu nĩgetha tondũ nyũmba yake ĩna fridge ĩmwe nene mũno. No fridge ĩyo ĩrĩte thakame na ciongo cia andũ. Tondũ nĩ atũrire gwĩ ciana ciũraga na andũ moraga. No ĩrite kwenda kũgweta nĩ ha. Matũire macaragio. Na handĩ andũ manyitwo wega mũno. Nĩ kũrĩ irima inene mũno rĩ handũ itekwenda kũgweta nĩ ha. O gũkũ. Na gĩtũmi hingo ciothe maiya andũ ta ma satanist ciana mathiĩ magĩikia irima rĩu. Tondũ irima rĩu nĩ kũrĩ ndaimono cia athuri na cia atumia. Ciciaranaga kũu. No nĩgetha iciarane rĩ no nginya ikĩheo sacrifice ya ciana. Koguo ciana icio mwana mũgima atarĩ mũrage. Tiga rĩu mwana nginya mũndũ mũgima. So nĩ moiyaga mwana kana mũndũ mũgima ũkĩgwa mwana nĩ ora mũkamwetha na mũti ũkĩgwa mũndũ ũrire mĩaka 10 na ndonekaga akanjĩra o enyewe matagĩtaga ciana icio. Hena irima inene mũno atũroga irima inene mũno rĩ hau rĩ hau ndĩragwĩta rĩ hau na irima rĩu rĩ na nĩ twathiĩte kũrĩona no nĩ ndakwĩra ũrĩa gwathũkire tũtiĩkinyĩrire biũ. Hĩndĩ twabangĩte nĩtũgũthiĩ kũrĩona we tũrekirwo akĩgwa na agĩtwarwo Nairobi Hospital. Tondũ hena ndaimono nene mũno hau ĩciaranaga hau ũguo koguo tũtingĩtigĩrĩrio. Koguo tũrĩ andũ aingĩ nĩ moraga nginya gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo mũndũ nĩ orire magathiĩ makamũikia hau mamũruta sacrifice. Inyuĩ mũgũtũra mwethaga mũndũ no mũtikamwona. Rĩu koguo nĩ twendaga gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa nĩgetha tũmĩ sacrifice. Nĩ augĩte ngari ithatũ tũhũthĩke ministry-inĩ. Unaona Na harĩa ũguo aranyita wega mũno. Augĩte ngari ithatũ no ndehũthĩke ministry-inĩ. Koguo augĩte ngari ciake tondũ nĩ acidedicatĩte kwa ngoma. Na koguo o ngari nĩ arutĩire andũ atatũ. O ngari ĩkaruta andũ tũthiĩ igongona akoraga andũ atatũ. Akamĩgeria ngari ĩyo. Nĩgetha agĩthiĩ nayo ndũngĩmĩona barabara. Na ndetĩkirie. Ti guo ndå muga atä nä kä rä a nä å kå menya maå ndå maya nä riri niä bũrũri twaumire haha tũkĩhaimba ngari tũgĩthiĩ twerekeire o kũndũ kũu wekere mũciĩ owe mũciĩ tũtinakĩmũkora mũciĩ gwake na mũhunjia ũngĩ tũgĩthiĩ twerekeire kũndũ kũu na hĩndĩ ĩrĩa twakinyire handũ handũ tũkĩmũra kuma haha twĩ ha agĩtũra mwakinya wega mũno tũgĩthiĩ nginya nyũmba-inĩ yake tũgĩkinya ngĩti-inĩ barũthi ririkana twathiĩ na handũ hakĩ kwĩna ciongo cia andũ thĩinĩ wa firiji na kwĩna thakame ciĩkĩrĩtwo bucket-inĩ thĩinĩ wa firiji twathiĩ nĩgetha tũcioe ciongo iria na tũrute thakame iria nĩgetha magongona marigĩte kũndũ tondũ nyũmba yake ĩrĩ na altar actually tũraga nyũmba kĩo na coven kũu nĩ kũndũ athiaga ageka incantation na akahota kũmove tondũ akwĩrire atĩrĩrĩ ũyũ personal secretary wake rĩ ũyũ twakũra ũyũ mũnene personal secretary no ũkiri ithenya-inĩ rĩake nĩgetha anjie gũtũraga na personal secretary mũru tondũ we mwenye aingĩrĩte thĩinĩ wa level ya arĩ thĩinĩ wa nĩ warĩ Queen of Africa the Queen of Africa actually tũragwo atigĩtie karevo kamwe nĩgetha atuĩke Queen of Africa koguo nĩgetha anjie control Africa ng'ima na kĩrĩa gĩatũmakirie barũthi nĩ atĩrĩrĩ we nĩ arĩ na ũhoti wa gũtũma ikuũ. Yes, we kwanja atiendete na ndaugire barũthi gĩkuũ nĩ ndaimono tondũ tũroga we nĩangĩetire gĩkuũ makanjia kwaria nakĩo nyũmba thĩna ĩgagĩetha kora barũthi no nĩgetha ndakamenyeke rĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩkahũthĩra mũrimũ kũu nakahũthĩra ta cancer kana kĩmũrimũ fulani nĩ roho wa gĩkuũ ũkahũthĩra mũrimũ fulani nĩgetha we wakua rĩ gũtigũtuĩka nĩ sacrifice yarutwo gũgũtuĩka nĩ mũrimũ wa kũraga no nĩ karĩgo no barũthi ndũbatiĩ gũkua ũtarĩkĩtie wĩra waku tondũ mũndũ wothe aciaragwo na assignment koguo ndũbatiĩ gũkua ũtarĩkĩtie kĩrĩa gĩatũmire ũciarwo barũthi na tũtahota kwĩrwo nĩ andũ haha nĩtwanjire tũtahoete rĩ we twambe tũhoe reke twambe.